Mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ rĩ, angĩ nĩ maingĩ mũno, mũndũ aretha o harĩa ekũgucia hake, na arie ũrĩa ekwenda na eke maũndũ. There is so much happening thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu mũnjethire kũnjetha ndĩmũrie atĩ kũrathiĩ atĩa, tondũ cai nĩ mũrakĩnyuire wega mũthenya wa ira. No rĩu niĩ rĩ, niĩ ndaciarĩirwo Mũrang'a, koguo Mũrang'a nĩ gwitũ, na Mũrang'a gwĩ gwitũ ndĩna right ya gũthiĩ Mũrang'a hĩndĩ ya siasa, ngarũgame na mũciaca ũrĩa ngwenda, ndĩna right ya gũthiĩ Mũrang'a kwĩna mathiko, ngomĩrĩria andũ aitũ, ndĩna right ya kũhunjia Mũrang'a, tondũ one thing niĩ ngoragwo ndĩ beyond boundaries. Ũndũ ũyũ wa beyond boundaries wakĩambĩrĩirie Kameme, tondũ mĩaka ĩrĩa ngoretwo Kameme FM thikagĩrĩrio nĩ andũ a kanitha cio ciothe, rĩu gũtirĩ kanitha ngoragwo atĩ ndeya identify nayo, kinya rĩu niĩ kanitha ĩrĩa ndĩ general overseer nĩ beyond boundaries. Na njĩraga andũ, as long as kanitha kwanyu nĩ kũhoyagwo rĩ, then I qualify to be part of that church, angĩkorwo nĩ kũhoyagwo, tondũ niĩ no mahoya. So rĩu andũ athikĩrĩria itũ a mwena wa Kandara nĩ message manyandĩkĩire nyingĩ mũno atĩ nĩ ndegete kũrũgama nao, kinya first lady ararĩ Mũrang'a na ndinathiĩ, andũ nĩ makoretwo makĩrĩra na nĩ ithuĩ mathikagĩrĩria na ndinathiĩ. So ngĩmarĩria ndĩ itainĩ rĩa muoyo Sunday, ngĩmera ndĩ tondũ ndĩrarĩ na crusade nĩkĩo itanoka, no nĩ papacĩte gũka mathiko, na koguo ndĩratangatha o Kameme ndĩroiga, na nĩ ngũgeria gwethana na atongoria mwena ũcio nĩgetha menye mabangĩte atĩa, because I have to come. Rĩu niĩ ndaigua ũguo rĩ, tiguo ndakĩandĩkĩrwo message nĩ Mheshimiwa Naomi, ũcio nĩwe MCA wa area, na aranjĩra mathiko, please ũke rĩu Monday. Ngĩmwĩra rĩu ndũngĩnjĩra njũke Monday right now, ĩyo nĩkuo tũrĩ, rĩu ndingĩhota gũka this Monday, ndĩ mũnogu mũno, ndũgĩũke ma rũciũ. Ngĩmwĩra rũciũ nĩ hana, I'm coming. Rĩu niĩ ndĩroimĩte Nairobi nagetha thiĩ mathiko tondũ nĩ Mũrang'a gwitũ, ningĩ ndĩmũhutie nĩ gĩkuũ kĩa andũ aya mathiaga thabarĩ makĩũragwo. I mean like any other Kenyan, but there is a preacher, ndĩrathiaga mathiko ngomanĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ gwitũ. So rĩu ndĩraigua ndeto nĩ cingĩhire na mũkaheana ndeto nyingĩ irathiĩ, rĩu mũtireke rĩu ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ, tondũ you know ũrĩa kũrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, twakinya kũrĩa Gacarage ĩtagwo Mũkũ Kangui Primary School, Mheshimiwa Naomi ani receive aki tukiingira ũguo, MC ambĩrĩirie kuga na nĩ twacokia ngatho nĩ tuona Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ũrĩa tũthikagĩrĩria Kameme na nĩ tũmwendete nĩ oke. Andũ magĩkĩhũra rũhĩ, andũ matitũhũragĩra rũhĩ tondũ nithuĩ twĩna maguta marĩa me igũrũ mũno gũkĩra ahunjia arĩa angĩ. That's what people don't understand. Rĩrĩa ũkuona andũ makĩhũrĩra rũhĩ ndaingĩra handũ, matinahũra nĩ tondũ ahunjia aya angĩ othe nĩ gũte, niĩ nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ mũhunjia aya angĩ. No, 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 no. The reason why matuĩkaga excited matuona, tondũ andũ aya matũiguaga na matituonaga na maitho, koguo the excitement nĩ gũkorwo tũrĩ kĩrathimo. I am a blessing to them na matirĩ manyona, so the excitement rĩu ũhoro tokorwo wakĩambĩrĩirie hau. So Mheshimiwa Naomi agĩthiĩ akĩarĩria Bishop Karanu Julius, akĩmwĩra rĩu tondũ evangelist nĩoka na nĩ aratũpromisire, tũgwenda tu mũkĩmwĩkĩre handũ agĩithie andũ aya na momĩrĩrie tondũ nĩ mamwendete mũno. Bishop akiuga nĩ tũkũrora, no niĩ ngĩ notice kaũndũ, why? Tondũ mĩaka ĩigana ĩndĩ no President Uhuru ararĩ aimaga gĩtĩ, reke njuge 4 years ago, the former CS wa transport ũgwĩtwo Macharia wa kuma itũra rĩu nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, na CS akuĩrĩrwo nĩ ithe, anjethire niĩ akĩnjĩra gũkũ Nairobi wa Ngũnjiri ũbange mahoya ma mathiko na maũndũ mothe ũndongorerie tondũ wĩ beyond boundaries. What an honor. Niĩ ndathire ngĩtongoria kwa CS maũndũ mothe ma mahoya. Mũthenya wa mathiko gwakinya akĩnjĩra, na tondũ nĩ ũratũtongoreirie wega Nairobi rĩ, ũmenye kinya mathiko-inĩ nĩ ũgoka ũgĩtũgeithie. Niĩ ndathire mathiko ngĩkora the same bishop nĩwe ũratongoria, akĩrwo hana na evangelist cia gũkũ na nĩ aratuĩkaga ona ũmũhe kahinda, oigire no. Koguo ũyũ ti ũndũ wambĩrĩria, oigire no. Koguo mũkarũthĩria ũkona arĩ o kĩũndũ gĩake, nĩ kĩũndũ gĩake tondũ erĩtwo nĩ CS, no rĩu arũthĩria akĩona hau hĩndĩ ĩyo nĩ deputy president, rĩu ti Ruto, Ruto was the deputy president, akĩrũthĩrĩria anene acio akĩona Wangũnjiri ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama anene-inĩ, akariganĩrwo anene aya njikaraga nao mahũragĩra thimũ makanjĩta. Hĩndĩ ta ĩyo aregaga ũguo ndarĩ na thimũ, ndetĩtwo kinya nĩ President Uhuru we mwene State House. Rĩu niĩ ti competition ndĩ njĩtirwo, I represent God. Aigire no kwarĩkire Mheshimiwa Moses Kuria, Ngai amũrathime, nĩwe hĩndĩ ĩyo mathiko-inĩ warũgamirie akiuga na nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ evangelist wa Ngũnjiri mawaya maku na ũrĩa ũratũtongoreirie kũrĩa, Ngai akũrathime mũno. Andũ makĩona rũgama ũgeithanie ũguo tondũ bishop now 4 years down the line. Aratongoririe maũndũ MC aroiga please tũtanarĩkia mathiko maya bishop ĩtĩkĩria tu evangelist wa Ngũnjiri ageithie andũ aya tondũ ona ingĩ tũtithiaga kanitha tũthomaga gake amageithie aroiga no gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga ti Kameme. Hey, andũ mambĩrĩria kuga wa Ngũnjiri baby top wa Ngũnjiri aretia microphone kũrĩ ũrĩa mũndũ wake ũrĩa ũratongoria ararũgama aroiga gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga na ndekwaria. Rĩu niĩ gĩconoko gĩakwa kĩrarĩ rĩrĩ to mũhaka njarie. Then I say this, hĩndĩ ciothe andũ aya mũiguĩkaga tũĩkaine tũraiguĩka kũna twoka kũu mathiko-inĩ mũrĩ to mũhaka mũtũhe opportunity. I don't have to talk, I don't have to say anything. Na nĩ ndĩraiganĩire ũrĩa kũrĩ no ũkorwo andũ nĩ mambia kũ demand ndĩmageithie ũkarũgama harĩa na ũkoiga ndekwaria gũkũ ti Kameme. That shows wĩna ũndũ na ithuĩ. Na ndagĩtuĩra ngia ndĩrerwo Kameme nĩ ndĩraigua atĩ Kameme nĩ ĩrahũra andũ a Murang'a. That's my home. Nĩ ĩrahũra andũ a Murang'a. That's my home. Akũngĩ ndĩratuĩrĩrwo wa Ngũnjiri kana gĩtĩ kĩrĩkũ aretha. Which one? Angĩkorwo ndiarũgamire hĩndĩ ya President Uhuru rĩ, nĩ rĩ ngũrũgama? Rĩu niĩ no njethe gĩtĩ gĩa presidency, kĩa governor. No njethe gĩtĩ gĩa gũthurwo. Already ndĩkĩrĩ mũthure nĩ Ngai. I am a preacher. A general overseer of a ministry. Niĩ ndiĩ gĩtĩ nyendaga. Koguo angĩkorwo nĩ ndĩraiguĩka andũ nĩ marakena nĩ niĩ, matikenaga nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩ maguta me igũrũ, nĩ tondũ ndĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kĩa mwanya. And that's why I'm a beyond boundaries preacher. Rĩu niĩ ndĩrakinyĩra andũ rĩu rĩu ngũtiga gũthiaga mathiko. Kwanja ndaigua nĩ kanitha irĩkũ iratongoria, ngamba kwaranĩria na mũhunjia ũrĩa wĩ mbere, ndagagĩthiĩ one tarĩ competition ndĩ nayo. Rĩu bishop arakĩnjonorithirie ũguo, no ndĩmũtĩĩte nĩ ndungata ya Ngai nĩkĩ akĩrĩ mwamũre na agaitĩrĩrio maguta. So I still have honor for him na ndingĩmũcokeria ndi na nĩkĩo itanacokia korwo no akĩrumba ngĩraikirie ciugo na arehe thĩna na arĩa angĩ. Niĩ rĩrĩa aroigirie ũguo na andũ moigĩrĩria ndona gũkũ nĩ gũkũrehe thĩna makiuga ndĩ wa mwahũrĩkwo one term two term. Ndĩrekũnjirie ũguo kahora ndĩrathiĩ nyumĩrĩte ndĩraingĩra ngari ndĩrainũka. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ aronire ngoro yakwa na nĩ rĩrĩa ndĩraikarĩte thĩ nĩ ndĩrahoire acio. Rĩu ngĩbangĩte mũrurumo na ndĩrerirwo nĩ MP wa gĩikaro kĩu nĩ ekũni support ndĩrenda gũthiĩ crusade o kũu ndĩraconorithĩirio ndĩrenda gũthiĩ kuo ngaunjie tũhoe tũikare nao njerere family na ũhoro ũthire. No ahunjia please nĩ tũtige kũmenana tondũ mũndũ nĩ wa kanitha ũyũ na wa kanitha ũyũ gũtirĩ Jesu Kristo gũtirĩ kanitha arate na tũrĩ mahinda maya nĩguo kanitha ĩrarumwo nĩguo kanitha ĩnyũrũrĩtio na tũtingĩtĩkĩra gũikara ũguo. Mathiko ningĩ ti ma kanitha ũmwe, mathiko nĩ beyond boundaries. Koguo bishop ũrĩa ũkũmuona ũmwĩre I still honor you, nĩ njũĩ nĩ ũthũire, that one now is evident, you don't like me, but you know what, I have the anointing of God, maguta ma Ngai me igũrũ mũno thĩinĩ wakwa na hihi nganyũrũrio nĩ gũkorwo njugaga evangelist ĩ tondũ kanitha imwe ũkorwo wĩ evangelist nĩ evangelism kana evangelist nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gatĩ karĩa kanini mũno. This woman is not looking for fame or seats or positions, no. Ndatuĩkire evangelist more than 30 years ago. Koguo ko ndendaga gũtuĩka archbishop ndĩna reverends, I've ordained reverends, I have a bishop, my secretary general is a bishop. Rĩu niĩ ndĩ position ya archbishop, but I don't, me I'm an evangelist, I don't want to have titles. Koguo ko thinĩkanagio nĩ ũndũ wa title ĩyo nĩ ngũgĩthinĩkanganio, but the anointing of God in my life, and you know what you despise cannot spice you. Kĩrĩa arĩa ũhũthagia maguta marĩa mũndũ ahũthagia matingĩgwaka. Koguo bishop I'm sorry, nĩ ngũkũ promise ingĩgoka handũ ũratongoria niĩ atigane angirĩre ũguo ona ndikenda ona ndikarũgama ona ndikenda anything, no reke ndungate Kameme tondũ Kameme na niĩ nĩ ndĩkĩrĩ kuo Sunday morning na ndirĩ mũkanie mathaa mana ngarĩria millions of people. Ngai aheo ũgoci ndikĩrĩ na ũru. Kanitha wa Anglican nĩ arata akwa na nĩ ndĩmendete, ti kanitha wa Anglican nĩ ũmwe tu ũthũire with a passion. But it's okay bishop, wĩ wa Ngai na tamu yaku no ĩgũthira na no ũkenda wĩ retire ũheo opportunity nĩ arĩa makũĩ ũgeithia andũ. Ngai akũrathime no ũguo ũranjĩkire ndũkaneke mũndũ ũngĩ wĩna maguta ma Ngai. No kũrie kĩũria kĩa mũico. Mũthenya wa kiumia nĩ tuonire the young people, the Gen Zs, TikTokers magĩthiĩ kanitha wa JCM na makĩnyitĩrĩra family ya Karuma. Hihi we ta ndungata ya Ngai ũndũ ũcio wothe ũngĩenda kwarĩria Gen Zs no ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ Sunday ndarĩrire thaa inyanya yothe ndĩroreire JCM na ciana citũ makuĩte mũrigo wa gũteithia ũmwe wao. Let me tell you, ndandĩkĩire Bishop Ben ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũkenu. So our sons and our daughters ciothe ndĩrona kũu ũguo, ciana ciakwa nĩ cia rika rĩu. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ Gen Z ya bũrũri ũyũ, nĩ maronanirie atĩ o nĩ kuga na gwĩka na nĩ beyond boundaries. Andũ acio othe maracemanĩtie JCM ona ti a kanitha wa JCM marĩ othe moimire kũndũ gũtiganĩte na maraingĩra kuo. Ngacokia ngatho cia mwanya nĩ Bishop Ben. Ngoro yaku nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ, nĩ ĩtũmĩte kinya andũ aingĩ mende Ngai na mamenye Ngai. Thank you so much nĩ gũthiĩ gwetha mutumia ũcio nĩguo gwenda gũcokia ngatho, gwetha mũthuri ũcio kũnyita rĩu ndĩ gĩkeno thibitarĩ na kũnyita kamwana kau. Niĩ Karuma boy, wega wa Ngai rĩu rĩu I mean ndamũrũthĩria ndarũthĩria the Gen Zs and everything else, ndĩrona opportunity ya kuga mahoya marĩa tũtũraga tũhoyaga Ngai nĩ aiguĩte. So I love what happened, I support what happened. Na rũciũ rũngĩ mũngĩkenda kũrũrũngana mwĩke o kĩũndũ mwĩkĩre andũ, ĩkai mũrĩ arathime, mwĩna hinya, mũrĩ a Ngai. No igũrũ rĩa mothe mwekire na mwĩkaga, mũmenye that the highest aim in life it is to know God and do his will. Muoroto ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre, and let me tell you this as our sons and our daughters, kũmenya Ngai na gwĩkaga ũrĩa endaga. Mwende Ngai tu, mwende Ngai, mũrĩ a goro, mũrĩ a mwanya, nĩ tũmwendete. And thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyita Karuma boy. Rĩu nĩ maramenyire nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga kĩũndũ kĩerũ, maũndũ ma tene makehera gũgoka mangĩ merũ, na no njetereire gũthiĩ kuona baba wao thibitarĩ. I will go. Thank you so much. How is media? Media is good and media is big. Media ndũrĩte kuo mĩaka ĩyo yothe. Media no yake mũndũ na no ĩnine mũndũ na mũthenya ũmwe. Ta rĩu ũguo maũndũ marĩa mothe mũkwaria gũkũ guothe rĩ, no mwarie kĩũndũ kĩnumithie kana mwarie kĩũndũ kĩnjakithie, kĩnjake. Andũ amwe tonete ũmũthĩ doing so well marĩ position nene, even in political, makirwo nĩ media. Media nĩ yakaga mũndũ, media nĩ ĩninaga mũndũ, na media nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Ngai angĩhũthĩra gwĩka maũndũ manene mũno. Rĩmwe ndakirĩte ngeciria gũtigana na kũmemerekagia na kuona ngeciria let me get out of this, ngatungate kanitha ndĩ itarĩ na maũndũ mangĩ. Mwathani akĩnjĩra anyamũrire nĩ ũndũ wa what I do in the media mbere ya gũka thĩinĩ wa kanitha, tondũ kanitha ndakinyĩrĩra a drop andũ anini mũno as compared to arĩa tũkinyagĩra thĩinĩ wa media. Andũ matikahũthie media. Media ona ĩngĩkũruma ũmũthĩ, rũciũ no yarie wega, na ithuĩ ahunjia twĩmenyerere nĩgetha media tũkiuga nĩ mararia ũru rĩ, matigakorwo ũrĩa othe mararia nĩ ma, ĩ tondũ kwĩna maũndũ mandĩkagwo ũkaigua ĩ mekire ahunjia mekire. Oh, ndũgakorwo makwa mario mario ũndũ wa ma. So media is good. Na nĩ matũripotagĩra na nĩ makinya tarĩu megũtũma ũhoro ũyũ ũkinye kũndũ kũnene mũno. No nĩ twĩmenyerere tondũ media ũngĩtuĩka wa kwapiaga media always ĩgũgwaka na no ĩmomoraga mũndũ ĩkaharũrũkia kũrĩa thĩ. But media, listen, Wangũnjiri is not looking for a political position. Wangũnjiri nĩ mũtumia wendete Ngai, mwĩnyihia, and I'm comfortable as an evangelist. Niĩ ndirĩ na thĩna ona ndaheo na hau evangelism maikare na kũrĩa, ndirĩ na thĩna tondũ kĩrĩa nguĩte nĩ kĩnene mũno, gĩtingĩiganĩra title kĩ igũrũ mũno. Ngai aromũrathima na Ngai arorathima bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩa mũico biũ, Beyond Boundaries, mũbango ũrĩa mũrĩ naguo ta kanitha nĩ ũrĩkũ mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra? Rĩu mũtigũkĩmĩkĩra kando. Ĩĩ. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku rĩ, kanitha witũ ũkoragwo haha Ngara nĩ tũragĩire na transition tondũ gũkũ ti gwitũ, gũkũ tũtũraga mbara ya gũkorwo hana ti gwitũ, no tũrabanga. Ngai aratũhe mũgũnda, tũragũra mũgũnda na gũkũ Ngong. Ngai aracoka aratũhe mũgũnda Ruiru, aratũhe mũgũnda Thika Greens, aratũhe, Ngai aratũhe kũndũ na gũkũ Dandora. So Mwathani arandũma rĩu hingũra kanitha, na ndũrĩte njugĩte ndingĩhingũra kanitha, but time came nĩ hingũre. Ũndũ ũrĩa wĩho mũnene mũno witũ right now, tondũ rĩu niĩ ndĩroimire Ngara no mũthuri wakwa na angĩ marĩ still there, ndeciragia nĩ tũkweheria hema tume o. Mwathani akiuga no, tondũ kwĩna acirika aingĩ matangĩhota gũthiĩ Ngong, matangĩhota gũthiĩ Thika Greens. Ciana citũ tũkiuga reke tũmaigĩre o harĩa tũmaragĩrĩrie thukuru nĩgetha makorwo ho. So I usually come to Ngara. Ta rĩu Sunday ndathomire gũkũ, no already PBB nĩ kinyĩte handũ kwarama. Rĩu tũrahingũra kanitha bũrũri mũgima na tũhingũre nja ya bũrũri, tũthiĩ tũthiĩte nĩgetha tũkinyĩre vision itũ, tondũ kĩoneki gitũ is to see transformed nations and their leaders through the power of prayer and the working of the Holy Spirit. Gukinyira andu magarure meciria mao, ngoro ciao, mende Ngai. Undu ucio noguo nie nyendaga, mende Ngai, andu magarure meciria mao, mende Ngai, na mekugaruruka twamahoera na twamarĩria kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩama. Koguo Prayers Beyond Boundaries, rĩu ũndũ ũrĩa ndĩ ta rĩu ndĩrathire kwambia kanitha kũrĩa nyambĩrĩirie ona ndikinyĩtie acirika 200, nĩ ta 150. Andũ mandĩragwo manjĩre, "Wangũnjirika aragũire, kaĩ gũthiĩte atĩa?" Ngai gũtirĩ handũ agathiĩ anjĩre tondũ ndwarĩ na acirika 7,000 kana 10 ndwantungatĩire. No kanitha iria ciambĩrĩirie thĩinĩ wa the New Testament, ibuku rĩa Acts, mambĩrĩirie marĩ andũ erĩ kana atatũ. So as long as andũ maracemania atatũ, makahoya Ngai, makamũthathaiya na makaigua kiugo kĩa Ngai, that's a church. Koguo rĩu niĩ ndĩraingĩra tũu tũnini nyambĩrĩrie ũguo ndĩtheremetie na ndirĩ in any competition na nĩ nyendete Ngai. Asante. Na ndĩ sawa gũkorwo ndĩ evangelist, no nĩ heo gĩtĩo gĩakwa tondũ naniĩ nĩ ndũraga heanĩte iheo. Nĩ heanĩte gĩtĩo, heo gĩtĩo gĩakwa tondũ naniĩ nĩ ndĩaga arĩa angĩ. Na gũtuĩka ndĩ evangelist, ndũgecirie ndĩ mũhũthũ mũno kana ndĩ mũnini haha mũno. I already know who I am ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo nĩ heo gĩtĩo kĩrĩa gĩakwa na niĩ heane kĩrĩa kĩrĩ kĩene. Ngai amũrathime mũno media na mũtigakĩngũithie. Thank you. Rĩu thiĩ mũkĩarie mwĩre andũ mende Ngai na mahonoke, na inyuĩ mwaga kũhonoka mũtikona Ngai. Na Jesu hakuhĩ gũcoka, na ũrĩa rĩtwa rĩake rĩu rĩu mũtingĩkĩra harĩa ndĩrera andũ hau mũtingĩkĩra andũ a social media. Rĩrĩa tũrera andũ ta rĩrĩa ndĩrahunjia ngĩhoyaga, ndikoragwo na macambĩki aingĩ, ona nyonaga andũ mathũthĩrĩria ũguo Wangũnji nĩ kũhoya makehera magathiĩ kũrĩa mekũheo mũcene na kũrĩa megũtheka. Ona ndĩmũthekie kana ndĩmwĩre atĩa, wona mwaga kũhũgũkĩra Ngai mũhonoke mwĩrire mehia manyu mũtikona Ngai. Na Jesu nĩ aracoka ihinda rĩtarĩ haraihu. Na thikũ ici social media mũrerwo mũtigathiĩ kanitha, mũtikarute, mũrateithia hunjia. Reke ngwĩre ũrĩa gũtirĩ mũndũ mũruti ta Ngai. Mũndũ wothe ũgakwĩra ndũgathiĩ kanitha kana ndũkarutage nĩ mũndũ ũrĩa ũthũire Ngai. Mũndũ wothe wendete Ngai nĩ athĩkagĩra Ngai, no arĩa matamwenda matimwathĩkagĩra. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri, nĩ tuonane Sunday gwa Kameme.